Mutongoria wa bururi wa Zimbabwe Emerson Mnangagwa ni ambĩrĩirie icera rĩake rĩa kiwira rĩa thiku ithatu guku bururi-ini. Umuthi agĩcera thingira-inĩ wa iregi mathaa-inĩ ma thaa 5 cia rũcinĩ na kũrĩa amũkĩrĩirwo nĩ murunawe President Uhuru Kenyatta. Thutha ũcio Mnangagwa nĩ aheirwo gĩtĩo kĩa mbirarũ kũrĩa athũrimire barĩndi ĩrĩa kũigĩtwo nĩ mbirarũ cia rĩera-inĩ na acoka kũrathũkĩrio mĩcinga 21 ta njĩra ya kũmũhe gĩtĩo na kũmũnyita ũgeni. Thutha ũcio President Kenyatta nĩ atabanirie miario na Mnangagwa ĩgiĩ ũnyitanĩri na ũrũmwe wa Kenya na Zimbabwe honge-inĩ itiganĩte, kũrĩa maiguithanĩirie na mekĩranĩra kirore ngirimiti mugwanja cia ũiguano na ũnyitanĩri gatagati ka mabũrũri maya marĩ merĩ. Underpinning these actions are 7 memorandums of understanding that have been signed, which will go a long way towards deepening our diplomatic, economic, and people-to-people cooperation, and enable us to work together to address critical issues, in particular those related to youth employment and women empowerment. The convening of this meeting is a positive development, which shows that our relations are going in the right direction. It is through the implementation of our MOUs, which have been articulated by my brother, that our economies will be transformed for higher standards of living for our people. Hamwe na ngirimiti iria mabũrũri maya merĩ maiguithanĩirie nĩ cia ũkui wa ndege gatagati ga Kenya na Zimbabwe, ciĩgiĩ ũgendi, kũhũra njeki atumia na mbeũ njĩthĩ, mathako thothaitĩ hamwe na ingĩ, gũkũ makĩanĩrĩra kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa kũhotithia gũkinyanĩrio kwa ngirimiti ici. The MOU on cooperation in promotion of women empowerment and community development in particular is of significance to us. As we celebrate the International Women's Day yesterday, we all rededicated ourselves to scaling up the efforts to achieve gender equality and to strengthen women empowerment. Zimbabwe and Kenya enjoy excellent bilateral relations since Zimbabwe attained independence in 1918. My visit to Kenya is aimed at consolidating our relations by refocusing our cooperation. Gatagati-inĩ ka maya President Kenyatta nĩ anĩrĩire mũrũgamo wa Kenya harĩ mĩkana ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo bũrũri wa Zimbabwe nĩ mabũrũri ma rũraya, akiuga ĩkoretwo ĩrĩ mũgarũ na watho na ya kũhinyĩrĩria bũrũri ũyũ gũkũ agĩthingata mabũrũri macio kweheria mĩkana ĩyo. Thengia wa kũgacĩrithia ũiguano gatagati ga bũrũri wa Kenya na Zimbabwe hĩndĩ ya icera rĩa President Emerson Mnangagwa gũkũ bũrũri-inĩ. Icera rĩrĩ nĩ rĩtanyĩtwo gwetha ũnyiti mbaru wa Kenya harĩ gũthingĩrĩria mabũrũri ma nanja kweheria mĩkana ĩrĩa makoragwo mekĩrĩire bũrũri wa Zimbabwe. Ngĩribotera Kameme TV kuma thingira wa iregi, njĩtagwo Mũra wa Gunya.